Jehova tora kwenye heria Niturakwenyiheria rushini rwega ni tondu wa tha ciaku we munene Ngai wakwa we mutugi gutire ugitawe Ngai wakwa gutire ugiganana nawe gutire oe warie kana uraihu waku Ngai na nikio twi haha tukiuga ni wagiriire Ngai wakwa nikio twi haha tugikwenyiheria mwathani nikio twi haha tugikwambararia El Shaddai nikio twi haha Jehova nigetha tugukumie na tukugoshe makiria tuthathaie ritwa riri inene mwathani rushini rwega rwa umothe Jehova undu wothe ungigiria irathimo ciaku itukinyirire undu wothe ungigiria ukorwo wa gukorwo hamwe na ithui turahoya twike wa gutwehereria mwathani na nigetha tunyitane na araika me matuine muthamaki tugoshe ritwa riaku Ngai tuguthathaie tukiuga guthera niwe mwathani turakihoya presence yaku rushini rwega tukahoya gutongorio niwe mwathani ni tondu tutikwenda gwitongoria muthamaki mwega ende ni tukwenda roho waku akorwo wa kunyitanira hamwe na ithui na nigetha twike wa gututongoria muthamaki mwega twahoya igongona riri ritu ria rushini rwega ritwike ria gwitikirika niwe na nigetha Jehova we mukenu ngoro-ini yaku Jesu witu Ngai wakwa ugoshi waku mwathani utwike wa gugucokerera mwathani ni tondu wa unene wa ritwa riaku twakihoya irathimo ciaku mwathani iria itaumagwo thutha ni kieha kana ni kirumi ni tondu we wa matha maingi Jesu witu giuke Ngai wakwa na nigetha utwike wega giuke Ngai wakwa na nigetha ukorwo hamwe na ithui Jesu witu ngoro citu twaciroria na kuri we mwathani na nigetha utwike muthamaki mwega wa guciamukira ni tondu wa tha ciaku Ngai wakwa na ni thiini wa ritwa riaku Kristo wa Ngai twahoya na twacokia ngatho mwiroreri witu we ku mucii ni turenda gukunyita ugeni service ni ino itu ya keri turahoya utwike wa gutungata na ithui na nigetha utwike wa kurathima tutikwenda kurathimwo twi wiki ni turenda nawe utwike wa kurathimwo karibu. Haleluya. Mwadhani witu agosho. Ukiwa pale nyumbani jiunge nasi tunapomsifu Yesu. Anza kupiga makofi yako tunaposema ninamjua huyu Yesu. Sasa weka makofi yako pamoja tumpigie Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliye niokoa ni Bwana Yesu. Aya, piga makofi yako juu. Ninamjua aliye mwamba, aliye niokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliye niokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliye niokoa ni Bwana Yesu. Sema ninamjua aliye mwamba, aliye niokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliye niokoa ni Bwana Yesu. Haya, piga makofi yako juu. Ninamjua aliye mwamba, aliye niokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye nifahamu, aliye nipenda mimi ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye nichagua mimi, aliye nipenda mimi ni Bwana Yesu. Ninamjua
Haleluya, shangilia Yesu. Tunaposema katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine. Aya, weka makofi yako ya juu. Tumsifu. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya mataifa yote hakuna Mungu kama wewe. Nimetafuta mimi sijapata aliye kama wewe Bwana. Nimezunguka kote nikitafuta aliye kama wewe Bwana. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Mungu kama wewe.
atakushindia Yesu mwambie, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote. Yesu, mwambie atakushindia wewe. Atakushindia Yesu, mwambie shangwe kwa Yesu. Piga Yesu makofi ya juu. Inua, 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 inua. Bariki, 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 bariki. Wapi vigelegele? Haya, cheza kwa Yesu. Neno dhakira Yesu.
vigelegele jamani. Haya, cheza kwa Yesu. Kwata kawaya, kwata kabisa. Ugai wako kwae, gai wako wewe magegania, gai wako kwae, gai wako wewe magegania, we monene, we monene, we monene wewe magegania, we monene, we monene, we monene wewe magegania, orugiro, orugiro. Haya, twende sasa hivi. Twende kabisa. Wapi vigelegele wewe? Wagereira kai, wagereira, wagereira kai, wagereira, wagereira kai, wagereira, wagereira kai, wagereira, Jesu, urogosho, urogosho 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 Jesu, urogosho. Eni wabarario gai. Waparario, waparario gai, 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 waparario. Haya, twende inua Yesu. Habari ya kai Nestoroni ahotaga mothe. Wapi vigelegele jamani kwa Yesu. Haya, thakira rĩu Jesu. Rĩu rĩu woe sairi yakwa we hau mũciĩ. Thakira kai. Cheza kabisa kwa Yesu. Cheza kabisa. Haya, zunguka kidogo kwa Yesu. Zunguka. Zunguka, zunguka, zunguka kwa Yesu. Twende kabisa, twende kabisa. Haya, inua mikono yako juu. Wethakĩra Jesu tiga makoro. Mĩhũmũ ũcio wagĩrĩire kũrũgĩra Ngai. Nĩ tondũ nĩakwete mĩhũmũ akorwo ũgima mwega wa mwĩrĩ. Goca Ngai ũtarĩ na itherũ. Haya, makofi ya juu. Haya, vigelegele kwa Yesu.
gutire ngai ũngĩ tawe, gutire ngai ũngĩ tawe, gutire na gutikagĩa ina gutire ngai ũngĩ tawe, ina gutire ngai ũngĩ tawe, gutire ngai ũngĩ tawe, gutire na Shera shera, kadyororoka, gotire na gotire, oh ina gotire, ina gotire, gotire ina gotire, oh ina gotire, ina gotire. Gotire ngai ũngĩ tawe, gotire na gotire. Haya, oya bendera yaku rĩu, na tũrirũkie bendera mbere ya Ngai. Zungusha bendera yako sasa, inua bendera, peperusha bendera kwa Yesu. Wewe zungusha bendera ukiwa hapo nyumbani, zungushia Yesu, mwambie yeye anaweza, hakuna mwingine kama yeye. Haya, rogera Jesu rĩu. Oga biũ kwa Jesu. Haya, cheza sasa kwa Yesu. Cheza, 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 cheza. Cheza kwa Yesu. Inua, inua. Nitoka inagao sana, nitoka inagao sana. Diororoka, diororoka yetinde. Nitoka inagao sana, haleluya. Nitoka inagao sana, nitoka inagao sana. Diororoka yetinde kiagai. Nitoka inagao sana, wana totoria. Toke mogosha.
gai etoka inagaosa. Haya, zunguka kwa Yesu, zunguka kabisa. Haya, shika ngita yako sasa, tukwate kawaya. Kwata kabisa kawaya. Haya, teremka chini sasa. Twende chini kwa chini. Twende chini. Teremka kabisa. Haya, anza kupanda. Panda, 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 panda. Vigelegele na shangwe kwa Yesu. Haya. Yoma mwadhani kumokea bereria. Tule watiganeria dugata jaku. Yoma gitagira no tani moige. Kumona ugo shiro gushokerera papa. Hallelujah. Dugata jaku shemagara. Otaboro ketia mwakayoro. Elie. Kumona ugo shiro gushokerera. Eli papa kumona ugo shiro gushokerera. Ebera dugata jaku shemagara. Otaboro ketia mwakayoro. Kumona ugo shiro gushokerera. Enire une menyete oria weinya moige. Etago Jehova munene wa ita. Aria wetokoreirie matiotago. Kumona ugo shiro gushokerera toira. Ugo shiro gushokerera. Ebera dugata jaku shemagara. Otaboro ketia moko iguru riao. Kumona ugo shiro gushokerera. Eni manyita mwathani na makemuraga. Muthenya wetatu ni wamuriukirie. Akiuma kuria kuona otani muingi. Kumona ugo shiro gushokerera toina. Ugo shiro gushokerera. Dugata jaku shemagara. Otaboro ketia moko iguru riao. Kumona ugo shiro gushokerera. Toina ugo shiro gushokerera. Ebera dugata jaku shemagara. Otaboro ketia moko iguru riao. Kumona ugo shiro gushokerera. Reune menyete oria weinya muingi. Etagwo Jehova munene wa ita. Aria wetokoreirie matiotago. Kumona ugo shiro gushokerera toira. Ugo shiro gushokerera. Ebera dugata jaku shemagara. Otaboro ketia moko iguru riao. Kumona ugo shiro gushokerera. Toira. Ugo shiro gushokerera. Eli Jesu. Ebera dugata jaku shemagara. Otaboro ketia moko iguru riao. Kumona ugo shiro gushokerera. Wapi vigelegele kwa shangwe. Habararia Jesu reu. Reka kumona ugo shishimo shokerera. Habararia moko makuna iguru. Kumwera ugo shiwothe agitio. Nakigo shokerera Jesu. Inua kabisa Yesu. Haya, cheza kwa Yesu sasa. Nataka ucheza kabisa kwa Yesu. Nilifurahi waliponiambia. Nilifurahi waliponiambia. Nilifurahi waliponiambia. Twendeni nyumbani mwa Baba. Nataka uinue mikono yako mahali popote ulipo. Umwambie tu Bwana, nilifurahia waliponiambia niende katika nyumba ya Bwana, kwa sababu kuna amani, kuna furaha, kuna kusifu. Ambia Bwana tu mchana wa leo, yeye anaweza, anastahili. We worship you Lord. Thank you Lord. We worship you, Lord. Thank you, Jesus. Nitwagotea muthenya wa umothe. Nitwagotea, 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 nitwagotea. We munene, we munene, we munene, we. Hallelujah.
Ariana nie, Ariana nie, Dokiarina, Goroya kwa. Ariana nie, Ariana nie, Dokiarina, Goroya kwa. Ariana nie, Nanie. Ariana nie, Dokiarina, Goroya kwa. Ariana nie, Ariana nie, Dokiarina, Goroya kwa. Ariana nie, Ariana nie, Dokiarina. Goroya kwa Ariana, we Ariana Goroya, we monene we, Goroya Ariana Ariana ni monene, Dokiarina na Goroya kwa Yede Twe leire you worship you hotaga we can't hunting to Dokiarina Goroya kwa Ariana nie Ariana nie we ho nagia Ariana nie, Ariana nie, Dokiarina, Goroya kwa. Ariana nie, Ariana nie, Dokiarina, Goroya. Ariana nie, Ariana nie, Dokiarina, Goroya kwa. We wama, gaiwe wama, we wama, gaiwe wama, we wama, we wama, we wama, we wama, Hoti,
Amokera kuma naogashi we ubeteriri nagete Wagereira kai modaru wa ader amokera kumona we ubete diri nagate wagereira Baba
getawe wewe Ngai monene ma nagotire Tũragotea tukauga nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani. Mahinda maya Jesu witũ nĩ makinya ma kũigua kiugo gĩaku Ngai wakwa mũthamaki mwega. Jesu witũ tũrarehe mũtungatĩri moko-inĩ maku ũmũhũthĩre o ta ũrĩa ũngĩenda Ngai wakwa, atuĩke wa kwaria kiugo gĩaku nakĩo gĩtuĩke gĩa kwarĩria ngoro citũ. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, mũndũ wothe ũngĩkorwo aritũhĩirwo Mwathani Jehova kũgerera kiugo gĩaku reke atuĩke wa kũhona. Ũrĩa wothe ũtaraigua wega mwĩrĩ Ngai kũgerera kiugo gĩaku reke atuĩke onake wa kũhona. Nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai wakwa, we wĩ mwega na wĩ mũtugi mũthamaki mwega. Kĩarie na ngoro citũ Mwathani nĩ tondũ nĩ tũkũhingũrĩire mũthamaki mwega, naguo mũtũrĩre witũ reke ũtuĩke wa gũcenjia kũgerera kiugo gĩaku, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩama Mwathani na gũtirĩ hĩndĩ gĩgacenjia Ngai wakwa. Nĩ twagũtĩa o rĩngĩ
nĩ twagũthathaiya Jesu witũ na twauga gũthera nĩwe Mwathani rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku Ngai wakwa rĩrotũgĩrio igũrũ na thĩ nĩcioĩ atĩ wĩ mũnene na gũtirĩ ũngĩ tawe Jesu witũ. We bless your name and we honor you, O God. We thank you for your presence, dear Lord, and we honor you once again, Jehovah. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Ihinda rĩrĩ nĩ rĩakinya na nĩgetha tũtuĩke a kũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndĩrenda kũ welcome our mom once again. Karibu. From Voice of God, we love you and thank you again for being and fellowshipping with us. Karibu. Amen. Okay, to appreciate praise team. Thank you so much nĩ tondũ wa wĩra mwega na nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩka nĩ Ngai tondũ Mwathani atwĩtaga hena gĩtũmi na no mũhaka twaigua mũgambo wake tukawathĩkagĩra na tũgetĩkĩra gũtungata rĩtwa rĩake. Mwathani akumio. Marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Rea Kenyanjui kuma gũkũ thĩinĩ wa kanitha wa Voice of God Church and Ministries. Jesu nĩ ahonoketie na akanyenda na niĩ ngathura gũtũrana nake na gũtongorio nĩwe na ngerirĩria gũtũra njikaraga magũrũ-inĩ make na nĩgetha atũre andutaga o ũrĩa we endete. Nĩ gũkĩenda kũmũnyita ũgeni tũkĩaria kiugo kĩa Mwathani na nĩ ngwenda gũkũhoya wĩtĩkĩre kũgayana na ũcio wendete ũcio mũriganĩtie nake ũkĩrathimwo nĩgetha nake agĩe na ũhoro wa kũrathimwo. Ũguo nĩ ngwenda share that video to your friend na nĩgetha atuĩke wa kwamũkĩra kĩrĩa ũkwamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ngwenda gwĩtĩkia mũtũrĩre waku ona mũtũrĩre wakwa nĩ ũgũcenjeka kũgerera thĩinĩ wa kiugo kĩa Mwathani. Karibuni sana na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Mwathani ta ũrĩa Ngai aharĩrĩire. Nĩ ngwenda kwaria ũhoro wĩgiĩ mũrata na to mũrata tu, ngwenda kwaria ũhoro wa mũrata ũrĩa wa ma. Na nĩ ngwenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, mũrata ũrĩa wa ma rĩ, mũrata ũcio wa ma nĩ ũrĩkũ? Kana mũrata ũcio wa ma ahana atĩa? Mũrata wa ma nĩ ũrĩa ũkwendete, ũrĩa ũtatĩagĩra maũthĩ, ũrĩa ũtaroraga mawonje maku, ũrĩa ũtaroraga ũrĩa wĩikarĩte, ũrĩa ũtaroraga ũrĩa wĩkaga, wĩra ũrĩa ũrutaga, mbia iria ũrĩ nacio. Akwendete unconditionally. Mũtinyitanĩtio nake nĩ tondũ wa wĩra, mũtirĩ ũrata nĩ tondũ wa mbia, mũtirĩ ũrata nĩ tondũ wa broti ĩrĩa mũikaraga. Nĩ mũrata unconditionally. Akwendete kuma ũriku-inĩ wa ngoro yake. Mwathani akumio. He mũgĩthũngũ oigaga atĩ an iron sharpens an iron. Na nĩ ngwenda gũthoma maandĩko thĩinĩ wa Thimo 27 mũhari wa 5. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, kaba kũrũithia mũndũ ũtekũmwĩtigĩra gũkĩra wendo wa ngukui. Mwathani akumio. Kaba mũrata ũrĩa ũkũrũithagia ategũgwĩtigĩra gũkĩra wendo wa kwĩhithĩra. Na ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũrĩa ũtuaga nĩ mũrata waku na nĩwe ũkũrĩaga. Ũcio ti mũrata, nĩ mũrata no ti mũrata ũrĩa wa ma. Tondũ mũrata ũrĩa wa ma nĩ akũrũithagia na wendo atekwĩhithĩra, atarĩ kĩndũ eigĩire. Ũcio nĩwe mũrata ũrĩa wa ma. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũrore maandĩko kana twĩrute na ndungata igĩrĩ cia Ngai. Ũmwe etagwo Daudi nake ũcio ũngĩ etagwo Jonathani. Na andũ aya erĩ korwo nĩ maũthĩ maroranaga, korwo maroraga maũthĩ matiangĩatuĩkire arata tondũ hatirĩ ũndũ makuhanĩrĩirie ũngĩatũmire mendane. No maandĩko matwĩraga twathoma atĩ andũ aya mendanĩte kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao. Ũngĩrora maũthĩ ma Daudi, Daudi arĩ kamwana kanini, Daudi arĩ mũrĩithi, Daudi aimĩte o gatũũra ũguo ka Bethlehemu, Daudi ahũraga inanda na Daudi arĩ mũrĩithi, aroraga ng'ondu cia ithe. Nake Jonathani aciarĩirwo kwa mũthamaki, arĩ mwana wa mũthamaki. Koguo maũndũ marĩa mothe makoragwo na ũthamaki macio Jonathani nĩ amakenagĩra. No Daudi arĩ kamwana oro ũguo. No ũndũ ũrĩa ũngegagia na wĩkagĩra ngoro yakwa hinya nĩ atĩ wendo wa Daudi na Jonathani woimanĩte ngoro thĩinĩ. Ndiũĩ no ũngĩtĩkĩra gũgũkuĩra tiga Jesu Kristo watũkuire. Ndiũĩ no ũcio ũngĩtĩkĩra kwamba mũtũrĩre wake nĩ tondũ wa ũrĩa akwendete. Ngwenda gũkũririkania mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa ũragerera na kĩrĩa wanagerera nginya biacara-inĩ yaku nĩ ũndũ wa andũ acio wanehoka
ũgatua nĩ arata. Andũ acio matũmĩte kĩhiko gĩaku kĩgĩe na thĩna nĩ arĩa wehokire ũkĩmehokera na ndeto ciaku tondũ nĩ arata. No ma ũrĩa wĩho nĩ atĩ matiarĩ arata ama, tondũ mũrata ũrĩa mwega always protect, nĩendete, nĩetĩkagĩra kũhitha, na nĩ mũrata ũrĩa wa ma, ũrĩa ũtarĩ ũndũ ũngĩeciragia, wendo wake nĩ wa ma. Mwathani akumio. Biashara yaku kĩrĩa gĩtũmĩte gĩe na thĩna, Mũgĩthweri aigaga kiguracho kiguoni mwako. Ũguo nĩguo Mũgĩthweri augaga, ũkĩhoka mũndũ wĩrĩte nĩ mũrata, mũrutithanagia nake wĩra, no rĩrĩa ũtarĩ ho agakaiyaga customers yaku. No gagakwĩra Ngai no aroka, no nĩ kambuni arahingũra arĩ oku na ndũramenya na nĩ mũrata. Nĩ wega kũmenya who is your friend. Mũrata ũrĩa kũrĩ we wa marĩ no. Nĩ maita maigana wanatĩrio nĩ andũ arĩa wĩtaga arata. Nĩ maita maigana wanakunyanĩrwo nĩ andũ arĩa wĩtaga arata. Ngai arogũteithia mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu ũikarĩte mũciĩ kũgĩa na ũguũkĩro kana ũguũkĩrwo ũmenye mũrata wa ma no. Mwathani akumio. Mũrata ũrĩa mwega rĩ no. Nĩ mũrata ũcio ũkwendete atarĩ kĩndũ etigĩirie. Mũrata ũrĩa ũkũrũithagia na wendo mũnene mũno. Na ndamwĩra o rĩngĩ, korwo Jonathani na Daudi nĩ maũthĩ, tondũ andũ aingĩ tũroraga maũthĩ. Nĩkĩ ingĩoya kũrĩ we, nĩkĩ ũngĩoya kũrĩ niĩ, akorwo gũtirĩ we ndũgĩtuĩka mũrata. Ũguo nĩguo arata arĩa agũkũ thĩ aingĩ nĩguo maroraga. No maandĩko matũrutaga wega atĩ mũndũ aroraga maũthĩ, no Jesũ witũ kana Ngai aroraga from the deep of our heart. Ũguo nĩ ũndũ ũrĩa ũkenagia Mwathani. Nĩ ngwenda tũgĩthiĩ na mbere ũikare ũkĩũragia, who is my friend? Mũrata wakwa ũrĩa wa ma, who is my true friend? Ngai agũteithie gũtaũka, Ngai agũteithie kũmũmenya. Na warĩkia kũmenya who is your true friend, ũrĩa ũragerera. I know there are people there manatuĩka hard nĩ tondũ wa andũ matrustĩire, mehokeire maũndũ mao, but they turned to be your enemies. Ndĩna ndũmĩrĩri yaku mũthenya wa ũmũthĩ. You need to vet your friend. Nĩ ũrabatara gũthuthuria acio wĩtaga arata aku. Amen. Amen. Rĩu wĩ kũu nyũmba tambia kwĩra mũthuri waku kana mũrata ũrĩa mũkĩrĩ nake, no ndiũĩ kana nĩ wa ma kana nĩ wa maheni, ta mwĩre rĩu nĩ ngwambia gwĩka kĩndũ gĩtagwo gũthuthuria nĩgetha amenye mũrata ũrĩa wa ma nĩ ũrĩkũ. Mwathani akumio. Nĩ kwenda tũthome maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 20 kuma mũhari wa mbere nginya wa kana. Maandĩko magatũruta atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Daudi akũra kuma Naiothu agĩthiĩ kũrĩ Jonathani akĩmũria atĩrĩ, nĩ atĩa njĩkĩte, nĩ ũru ũrĩkũ njĩkĩte, nĩ ihĩtia rĩrĩkũ njĩkĩte, thoguo nĩguo ende kũnjũraga. Jonathani akĩmũcokeria atĩrĩ, kũrwaga kũhana ũguo, ndũkũragwo. Baba gũtirĩ ũndũ ona ũmwe angĩka mũnene kana mũnini atanjũrĩtie. Nĩkĩ gĩgĩtũma baba ahithe ũndũ ũyũ? Ũcio ti ũhoro wa ma. No Daudi agĩcokia atĩrĩ, thoguo nĩ oĩ wega ũrĩa ũnyendete, nĩ ũndũ ũcio nĩ atuĩte atĩ ndegũkũmenyithia ũrĩa abangĩte gwĩka, tondũ no oigue ũru mũno. Ndehĩta mbere yaku na mbere ya Mwathani ũrĩa ũtũraga muoyo atĩ ndigwĩte o hanini njũragwo. Mũhari wa kana. Jonathani agĩkĩra Daudi atĩrĩ, nĩ ngũkwĩra ũndũ o wothe ũrĩa ũkwenda. Mwathani akumio. Daudi nĩ abangĩirwo kũragwo nĩ mũthamaki wetagwo Saũlũ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Samueli wa mbere 17 mũhari wa 50, Daudi arĩkia kũraga Goliathũ athire mbere ya Saũlũ tondũ othe nĩ maremetwo. No ririkane Daudi arĩ kahĩĩ ka rũũru, othe nĩ maremetwo nĩ kũgũithia Mũfilisti ũyũ. Na rĩrĩa Daudi amũragire athire kũrĩ mbere ya Saũlũ akĩmwĩra, nĩ niĩ ũyũ, nĩ niĩ ndagũithia Goliathũ. Akĩmwĩra atĩrĩ, we Daudi wĩ wakũ? Akĩmwĩra niĩ njĩtagwo Daudi
kuma gatura ka Bethlehem njaretwo nĩ mũthuri wĩtagwo Jesse. Hau na hau noguo Jonathan mageire na ũrata. Na nĩngwenda tuone maũndũ matatũ marĩa mangĩtũma ũmenye mũrata wa ma no thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Ũndũ wa mbere, mũrata wa ma nĩ wa ma. Mũrata wa ma nĩ wa ma. Maandĩko thĩinĩ wa Thimo 17:17 maigaga atĩrĩrĩ, arata matũraga menda-inĩ, andũ maciaranagĩrwo nĩgetha mateithanagie. Arata matũraga menda-inĩ, no gũciaranĩrwo andũ maciaranagĩrwo nĩgetha matũre mateithanagia. Mwathani akumio. Koguo arata matũraga mendanĩte, no rĩrĩa andũ maciaranĩrwo nĩgetha mateithanagie. Na maandĩko marĩa twathoma, ũndũ ũmwe ũngenagia wa ndungata ĩno ya Ngai yetagwo Jonathan nĩ atĩ ũrata wao na Daudi warĩ ũrata wa ma, ndwarĩ na ũhinga. Tondũ nĩ ma Jonathan ndamenyete atĩ ithe nĩ arabanga kũũraga Daudi, no rĩrĩa amenyire, ũngĩthoma maandĩko matwĩraga we nginya nĩ athire kũũria ithe agĩtĩkĩra kũneana mũtũrĩre wake nĩ tondũ wa ũrata wake na Daudi. Ũndũ wa mbere, ndarĩ na ũhinga. Ũrata wao warĩ ũrata wa ma. Ũrata wao rĩ nĩ warĩ na up and downs. Tondũ arata rĩrĩa mendaga rĩ nĩ gũkoragwo na kũhĩtania. Amen. Nĩ gũkoragwo na kũhĩtania, nĩ gũkoragwo na mĩambato, nĩ gũkoragwo na mĩikũrũko, no itua rĩkoragwo rĩ gatagatĩ-inĩ wa arata. No nĩguo Jonathan ekire, amenya atĩ ithe Saũlũ nĩ arenda kũũraga Daudi. O nĩguo maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Samueli wa mbere 20:32 nginya 34 maandĩko makoiga atĩa? Jonathan agĩcokeria ithe atĩrĩ, ekũũragwo nĩkĩ? Kaĩ ekĩte atĩa? Oiga ũguo rĩ, Saũlũ akĩmũikĩria itimũ amũrage. Jonathan agĩkĩmenya atĩ ithe nĩ atuĩte kũũraga Daudi. Jonathan agĩgĩũkĩra akiuma hau metha-inĩ aikaire mũno, ndaigana kũrĩa kĩndũ. Mũthenya ũcio wa thigũkũ ĩyo nĩ ũndũ wa kũrumwo nĩ ithe, ona kũiguĩra Daudi kĩeha. Ndakwĩra o rĩngĩ atĩ ũrata wa ma nĩ ũrĩ mĩambato na mĩikũrũko, no Jonathan nĩ etĩkĩrĩte nginya mũtũrĩre wake put under risk nĩ tondũ wa ũrata ũrĩa marĩ naguo na Daudi. No ũrĩa twathoma, athiĩ kũũria ithe oire itimũ akĩmũikĩria, endaga kũmũũraga nĩ tondũ nĩ amũũria karĩ kĩ Daudi ekĩte. Ũrata ũyũ warĩ wa ma, ũrata ũyũ ndwarĩ na ũhinga, ũrata ũyũ ndwarĩ wa kwĩhithanĩra. Arata arĩa matũrigicĩirie nĩ gũtwĩhithĩra matwĩhithagĩra, o nĩo matũrĩaga, ũgaikara ũgabutwo wĩra tondũ wacirĩ na mũrata waku wĩcirĩtie nĩ mũkũhoya, no akakufuata nyuma, akakuendea, agĩthiĩ kwĩ mdos akĩaria ũkĩrutwo wĩra, acoka gwa encourage hypocrisy. Mwathani akumio. No andũ aya erĩ gũtirĩ kwĩhithanĩra. Nĩ maita maigana ona ũnjĩ ndoreire wanatuĩka mũrata wa maheni. Nĩ maita maigana wanendia ũcio wĩtaga mũrata waku, wogoka mũhaga, wogoka mwĩra ũrĩa mwendete, no gũtirĩ ũguo. Mwathani atũiguĩre tha. Mwathani arotũiguĩra tha na atũririkane mũno, na nĩgetha tũmenye who are our friend. Samson hinya wake wathirire nĩ tondũ wa mũndũ wokĩte arĩ Delila na makendana mũno na magakorwo me mũthuri na mũtumia. No maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Judges 16 mũhari wa 15 nginya 19 atĩ Samson ahenia Delila maita matatũ. Rita rĩa kana thiri akĩmwĩra verse 19 atĩ ko tanyendete ũtũraga ũhenagia nĩkĩ? Nake werwo kiugo nĩ ngwendete. Marĩtwa marĩa tũgĩtanaga babes, mau mothe twĩtanaga my dear, my everything, mau nĩ marĩtwa mega na nĩ marĩtwa mecama, gũtirĩ kĩndũ ũtangĩhe mũndũ. Gũtirĩ we ũranjĩndorera hau, gũtirĩ kĩndũ ũtangĩhe mũndũ. Ũguo nĩguo Samson akĩhenerio nĩ mũndũ wetagwo Delila, akĩmwĩra verse 19, hinya wakwa wothe umaga njuĩrĩ-inĩ. Hitho yake ĩkĩmenyeka
na nigetha umenye Delila ndari murata wa ma na ndari mutumia wa ma. Oire Samson akimuigirira ciero-ini ciake, amuigirira ciero-ini ciake, agita arume makimwenja njuĩrĩ akomeire ciero, na hinya wa Samson ugithira. Mwathani akumio tondu andu aria matwendete, they have sweet words. Ndũngĩmetigithia, ndũngĩmetigithia. Thaa ici kũritũhĩte ũromera ndũrĩ rent. My sister, nĩ tũkũhanga niĩ ona kaba ngombe kaba tue saku ona no nĩ egũgũteithia, no ũkĩmenye aikũrũ ti mũrata wa ma, no egũkũ expose. No mũrata ũrĩa wa ma, he cries with you, akenaga nawe na arĩraga nawe. Mwathani akumio, that is a true friend. Ũkĩgerera ruo nĩ ararũigua na tigwĩtua from the deep of the heart. Mwathani akumio, na korwo Samson nĩ amenyete hitho ndangĩamĩneanire, no tondũ wa ciugo njega ũhenagia nĩ ũnyendete, rĩu nĩ ũrĩa ũhenirie, ndũnjĩraga hitho. Samson akĩruta hitho yake na akĩenjwo njuĩrĩ, tondũ ũndũ wa mbere mũrata wa ma nĩ wa ma. Mwathani akumio, ũndũ wa kerĩ mũrata ũrĩa wa ma akwendete ũrĩa we endete. Na Jesu Kristo thĩinĩ wa Mathayo 22 mũhari wa 39 maandĩko matwĩraga enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Mwathani akumio, Jesu Kristo we mwenyewe atwendire to a point of death nigetha tukona muoyo tugatũrania nake. That is true love. Agĩtwenda na mũrata ũrĩa wa ma akwendaga ũrĩa endete. Mwathani akumio, maandĩko thĩinĩ wa 1 Samuel 18:1 matwĩraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jonathani na Daudi macemanirie, Jonathani endire Daudi o ta ũrĩa we mwenyewe endete. Mwathani akumio, tondũ mũrata ũcio wa ma akwendaga whether wĩ mũthaka kana wĩ mũcong'i ugerere ruo, he remain or she remain to be your friend. Ndacenjagio nĩ maũndũ, ndacenjagio nĩ maũthĩ, ndacenjagio nĩ kũrĩa ũikaraga nĩ kĩrĩa ũrĩaga. He remain being your friend. Mwathani akumio, atũrage mũrata, mũrata ũrĩa wa ma na ndagũtigaga. And you know what, whether wĩna ruo kana wĩna mathĩna atũraga nawe, akũmagĩrĩria. No arata arĩa tũrĩ nao mokaga mĩtũrĩre-inĩ itũ nigetha matũmenya matũrĩaga kuma na thĩinĩ, matũrĩaga kuma na thĩinĩ, na nĩguo meciugo njega, nĩ athaka na nĩ ega na merũrĩmĩ rwega mũno. Wait a minute, ũkĩmenya no ũrĩaga gwaku, ũkĩmenya no ũrĩaga biacara yaku, nĩ ũcio wĩtaga mũrata. Ambĩrĩria gũthuthuria arata aku nigetha tũmenye arata arĩa ma. Ihinda ta rĩrĩ ndiũĩ kana nĩ ũmenyete who is your friend. Ihinda ta rĩrĩ andũ me mĩciĩ, gũtirĩ kanitha irathio, biacara ikagwa, andũ magabutwo mawĩra. Who is your friend? Kana mũrata ũcio nĩ ũratinda ũkĩonangania nĩ arabutirwo wĩra. Is he or she crying as you cry? Rĩu ambia gũvet, ambia kwĩũria who is my friend. Nĩ igana mana tuĩka heart nĩ ũndũ wa arata. Relationships yana break nĩ tondũ wa arata arĩa twĩciragia nĩo, no mĩtũrĩre-inĩ itũ matikoragwo marĩa ma. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ Ngai nĩ egũkwamũrania na arata arĩa matarĩ ama, akũhe arata arĩa ama in Jesus name. Mwathani akũhe arata marĩrũgamaga nawe. Mwathani akũhe arata makwendete o ũrĩa meyendete o enyewe, atĩ ndangĩenda kũigua ndũrĩ na gĩa kũrĩa, akenagĩra kĩrathimo gĩaku tondũ nĩ arakenera success yaku. Endete angĩenda ũkinye harĩa akinyĩte, no nĩ aigana mangĩrirĩria tũkinye harĩa makinyĩte na nĩ arata aitũ. No mere tũtũre hau matũhũthagĩra ta ngombo, ta ndungata ciao. No mũrata ũrĩa wa ma akinyũkia ikinya ahoyaga mũkinyũkanie nake. Mwathani akumio, that is a true friend. Ũrĩa ũkwendete ta ũrĩa endete. Mwathani arokũiguĩra tha. Ihinda rĩrĩ twĩ mũciĩ, ũgĩe na roho wa gũtaũka mũrata waku wa ma nũ. Na no ũcio hingũkagĩra ngoro, no ũcio wĩraga maũndũ maku. Jonathani arĩ na hinya wa gũthiĩ kwĩra ithe. Daudi nĩ aramenya, nĩ angĩabangĩire Daudi
Daudi hanathire kwĩhitha hana. No tondu ũrata wao warĩ wa ma. Ũrata waimĩte from the deep of their heart. Nĩkĩo ariskire gũthi kũũria ithe mũthamaki. Ndendire kũmenya kana twagĩa ndũgũ na Daudi nĩ ekuoya ũthamaki wao. Ndendaga kũmenya ũguo. It was true friendship. Nĩ aigana acio wĩtaga arata. Na nĩo matũmĩte mũtũrĩre waku ũikare ũguo ũikarĩte. I know what it means to have fake friends. I know what it means. I have no doubt of that. Nĩ njũĩ nĩ makoragwo kuo. No nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ũheaga mũndũ ũũgĩ. Ũheaga mũndũ ũtaũku wa kũmenya arata ma. Na ũguo nĩguo ndakũhoera atĩ Ngai nĩ egũgũteithia gũtaũka a true friend. Ũtakwĩhithagĩra mũrata unmask, mũrata mwega. Mũrata atĩ na ũngĩ mũhagwo iguaga kũrĩrĩra kĩanda-inĩ gĩake nĩ tondũ wa ũrĩa agũkuĩte na wendo mũnene na gũgwĩciria kũnene. Nĩ mũrata ũrĩa ũkwendete ũrĩa endete. Thĩinĩ wa Samueli wa mbere 20:17 maandĩko matwĩraga o rĩngĩ Jonathan endete Daudi o ta ũrĩa endete we mwene. Na ũndũ wa mũico mũrata ũrĩa wa ma nĩ agũteithagĩrĩria kana nĩ akũheaga hinya kĩroho-inĩ gĩaku. Mwathani akumio. No ũngĩona mũrata ũtarĩ wĩra waku, ũngĩona mũrata ũtakwĩraga mũhohe, ũngĩona mũrata ũtagũtũmagĩra nginya encouragement, and you are calling him or her a friend, I am telling you, nĩ mũrata mwĩke biacara. No guoka to your spiritual life because it matters. Maũndũ mothe nĩ magathira, no kĩrĩa woigĩte ngoro nĩkĩo gĩgaka atĩa gĩgagũtongoria. Koguo waiga maũndũ marĩa matarĩ ma Ngai thĩinĩ waku nĩ tondũ wa arata ũrĩa wĩ namo, you are heading nowhere. Ũgũtũra mũtũrĩre wa thĩna. Mwathani akumio. Ũgũtũra mũtũrĩre ũtarĩ wa kũgocithia Ngai. Na thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai Samueli wa mbere 23:16 maandĩko matwĩraga atĩ we Jonathan nĩ aheaga Daudi hinya. Mwathani akumio. Daudi nĩ aheagwo nĩ Jonathan hinya. Ndĩmwĩrire korwo nĩ maũthĩ andũ aya matingĩatuĩkire arata. Gũtirĩ kĩndũ kĩhananĩte matiganĩte ta thĩ na igũrũ. Twaririkana Daudi arĩ kahĩĩ ka rũũru, nake Jonathan arĩ mwana wa mũthamaki. No ma nĩ atĩrĩrĩ, marĩ arata arĩa ma. Arata arĩa matehithanagĩra. Arata arĩa mendanĩte kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao. Na ndamwĩra mũrata ũrĩa wa ma, he cares about your spiritual life. Nĩ mũndũ ũkũragia, my sister, my brother. Tondũ kanitha nĩ wahingirwo rĩ, no ũhoyaga wĩrĩga kwĩhinga rĩ, kana nĩ gũkũra ndũgathiĩ kanitha kwĩna korona ndũkanyitwo. Mwathani arokũiguĩra tha. Who is your friend? Mũrata ũcio waku mwendagwo mũno rĩ, mwĩrĩga rĩ gũthiĩ prayer center, mwĩrĩga rĩ gwĩtana mũthiĩ handũ mũgathome kĩo kĩa Mwathani, mwĩrĩga rĩ kũmanĩrĩria, mwĩrĩga kwĩhinga rĩ. No ndakĩaga tondũ kũhoya na kwĩhinga nĩ kwa ndungata cia Ngai. It is well. No kĩrĩa woigĩte ngoro nĩkĩo gĩgatũma ũkinye matu-inĩ. Mwathani akumio. Na ũrĩa ũkũraihĩrĩria Ngai noguo nake akũraihagĩrĩria. Ũguo nĩ wega ũmenye arata. Mũrata ũngĩkũgucia kuma kĩrathimo-inĩ gĩaku, kuma kĩoneki-inĩ gĩaku, kuma ũtungata-inĩ waku, ũcio ti mũrata. Mũrata ũrĩa wa ma nĩ gũgwĩkĩra hinya. Anakorwo for example ndainaga, nĩ gũkwĩra, my sister, you are doing it well. My brother, you are doing it well. Keep it up. Onokorwo ndainaga, onokorwo ndahunjagia, he is always there to encourage you to grow in your faith. No aikorwo mũrata ũcio ndarĩ hinya gwĩkagĩra, he is not a friend. Nĩ tũkoragwo na arata nĩgetha magĩtũkinyie business, mawĩra-inĩ. But the question is, nĩ mũrata ũrĩkũ ũcio wa makinya rĩrĩa kanitha ciahingirwo ũrĩ woya thimũ agakũhũrĩra, pastor tunakupenda sana, but nĩ mĩeri ĩigana ona ndũrĩ wahũrĩra pastor waku thimũ, ũgĩũka nginya ũrenda gũturia maru hakuhĩ ũrĩre nĩ kũmũmici na ndũrĩ wamwandĩkĩra nginya text ona please call me akorwo ndũkĩrĩ credit. It is a challenge. It is a challenge to each one of us. Tumenye arata arĩa ama.
tumenye arata acio matwendagira maundu mega nia na warĩkia kũmenya I am telling you you live mũtũrĩre waku mũtũrĩre wa kwenda Ngai mũtũrĩre wa gũtungata Mwathani na mũtũrĩre wa kwĩrire gũtũra ũkenagia Ngai tondũ andũ ndũngĩhota kũmakenia ũngĩgeria kũmakenia nĩ ũgĩkora nĩ ũmakenirie mũno na nĩ ũreka ũrĩa mareka nĩ kaba gũkenia Ngai ndĩmwĩrire first service arata nĩ mokaga matwake na angĩ agũtũtharũria ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani akũhe arata marĩ gwakaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndĩrona kĩndũ kĩruo na kĩndũ kĩngĩtũma ngoro ya mũndũ ĩiname ta wĩhokete mũndũ ũgacoka gũkora nĩwe ũkũrĩaga. It is very disappointing. It is very disappointing and discouraging. No tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nĩ atũheaga direction arokũhe direction rĩu ambĩrĩria gũthuthuria arata acio umenye no mũrata ũrĩa wa mũtũrĩre-inĩ wakwa no ũyũ ndĩhokeire no ũyũ ndĩhokeire wĩra wakwa no ndĩhokeire biacara yakwa airĩtu na anake a mũranjĩndorera no ũkorwo warũndirwo nĩ ũcio wetaga mũrata ukamwona unajua ninaolewa na Sam na tona akiniendaga Sam na ndoririo make sure niambia kuonia Sam mawonje maku na agakorwo better they have sweet words rĩu ũgagĩcoka harĩa ũguo thĩ wakiuria rĩu Mwathani karĩa te ndagwĩkire Mwathani ndarĩ na thĩna. Watch your friends arĩa wĩraga ti andũ othe meragwo kĩoneki kĩrĩa wĩna no magũtĩrie. Yes no magũtĩrie makĩhũthĩka nĩ Saitani. Delila nĩ atĩririe Samson. Who is your friend? Ruth and Naomi, they were very good friends. Na nĩkĩo Ruth eraga Naomi kũrĩa ũgũthiĩ nĩkuo ngũthiĩ kũrĩa ũgakwĩra nĩkuo ngakwĩra Ngai waku agatuĩka Ngai wakwa tondũ marĩ arata ama. Elijah and Elisha, they were very good friends. 2 Kings 2:2. Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego marĩ arata ama na nginya maikio mwaki-inĩ gũtirĩ weregithirie kana agĩthi kũrĩrĩra ũrĩa ũngĩ ng'ũrũ othe maikirio mwaki-inĩ because they were friends. Start vetting your friend. Ũrabatara mũrata wa ma nĩgetha agũkinyie to your destiny. No korwo hau ũkwamĩte nĩ tondũ wa andũ arĩa wanehoka ũkwamĩte nĩ tondũ wa andũ arĩa wanehokera maũndũ maku your information but the end of the day ũgakũrealize they are your enemies. Mwathani arokwamũrania na andũ arĩa me mũtũrĩre-inĩ waku fake friends akũhe true friends in Jesus name. Mwathani akumio koguo as you watch era Mwathani njiguĩra tha rĩngĩ you are going through a hurting time nĩ tondũ wanehoka arata na magagũtĩria Ngai nĩoĩkaine gũcokia rĩ nĩoĩ kũrestore era Ngai I need that direction no Ngai ũngĩtũhotithia mũrata ũrĩa wa ma it is a gift from God nĩ kĩheo kiuma kwĩ Ngai mũrata ũrĩa wa ma it is a gift from God koguo no mũhaka being a gift from God wĩna wĩra wa kũruta thiĩ maru-inĩ ũngĩthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. God is real. God is very real. Thiĩ maru-inĩ ũria Ngai I need friends. Nĩ ngwenda mũrata wa ma ũrĩa ndĩrĩragĩra ũrĩa ndĩraga maũndũ makwa ũrĩa tũrĩthianagia nake ũrĩa ũrĩnyendaga ũrĩa ũkũngũria kĩroho hote gũthiĩ rũgendo. Mwathani akumio acio nĩ arata arĩa tũrabatara na Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku he'll get us there. Kahinda gaka twĩ mũciĩ tiga kũhũthĩka na maũndũ maingĩ mũno. Be on your knees every day every hour ũkĩraga Mwathani show me my friends I need to know them. Na nĩgetha ũmenye kana nĩ amarĩ kuma rĩrĩa corona yakĩingĩrire makũhũrĩire thimũ maita maigana na iria nyingĩ nĩ cia discouragement na iria nyingĩ nĩ cia gũkuonia impossibilities. Vet them ambĩrĩria rĩu kũmathuthuria mathuthurie piũ nĩgetha ũmamenye wega ndũkae gũkorwo nĩo makũninaga na ndwĩmenyaga na ndwĩtaũkaga. No ndamwĩra a friend a true one nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na gĩkĩheo kuma kwĩ Ngai nĩ kũrĩ thogora ũbatiĩ kũrĩha. Athogora nĩ maru lipa gharama ya kuona mũrata ũcio wa ma. And I'm telling you Ngai nĩ faithful nĩ akũdirectaga
kwĩ mũrata ũcio wa ma na ndũkarore maũthĩ. Leave alone money. Tiga ũrĩa maikaraga, tiga mehumbĩre. No, nĩ gũkinya handũ rĩu ningĩ mwambia kũrwo na maũndũ macio rĩ, mũkinye handũ mũhũthanie. No ngĩgĩkĩrehe mũrata mwega wĩna indo rĩ, well and good, oke akũ encourage wĩgĩre nacio. No ti akũ na impossibility ya kũgũra mĩgũnda kĩno. Wĩagũrire naki na maratathi matigũraga mĩgũnda. A friend, mũrata ũrĩa wa ma. Utakĩambia kwĩyũria atĩrĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria. Mũrata wa ma no thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũndũ wa mbere, mũrata wa ma nĩ wa ma. Ũndũ wa kerĩ, mũrata wa ma akwendete o ũrĩa we endete. Ũndũ wa gatatũ, mũrata ũrĩa wa ma nĩ eriragĩria gũkũria kĩroho. Ũcio nĩwe mũrata ũrĩa wa ma. Mwathani arotũiguĩra tha, arotũkinyĩria tha ciake na ũtugi wake. Na ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ egũtũteithia gũtaũka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa biacara citũ, thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai makanitha, thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrutaga, thĩinĩ wa kũrĩa tũikaraga. Arata arĩa ma nĩa. Ngai nĩ oĩ kwĩguũria. Kũrĩ na thogora ũbatiĩ kũrĩha, tondũ mũrata ũrĩa mwega nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Mũrata ũrĩa wa ma nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Na arĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai, no mũhaka ũrĩhe thogora nĩgetha wĩgwatĩre mũrata ũcio. Na thogora nĩ maru. Lipa gharama na ndũkerira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo Mwathani akũrathime ũgĩthiĩ na mbere na gũthuthuria arata aku. Na tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ egũkũhe direction thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani amũrathime amwĩke wega kuma Voice of God Church and Ministries. Thengiũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ ndamũhoera atĩ Ngai nĩ ekũmũhe direction. Na arĩa othe magereire ruo nĩ tondũ wa arata, Ngai aroresto gĩkeno kĩanyu. Ngai aroresto wĩhokeku kũrĩ mũrata ũrĩa wothe ũkwĩhoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa kwaria na ngoro citũ. Nĩ tũkwenda kuoya Mwathani kiugo gĩaku ta ũrĩa gĩtariĩ. Na rĩu ndahoera andũ aku kũrĩa guothe maratwĩrorera na arĩa maratũthikĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani, atĩ nĩ ũkũmakinyĩrĩria wega waku na kĩrathimo gĩaku Baba. Kũrĩa makoretwo makĩgererwo nĩ tondũ wa kũhatwo nĩ arata, Mũthamaki, you are God of restoration. Na nowe Mwathani kũheana direction na anja ĩrĩa njega. Ndamahoera connection ĩrĩa yama thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Rĩu Ngai wakwa marathime, ndamarĩria kĩrathimo Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Thengiũ nĩ tondũ wĩ mwega, wĩhokeku waku Jesũ nĩ wangia tene. Twakena Mwathani tondũ wa gũtwarĩria. Rĩu ndahoya kiugo gĩaku Mwathani kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro cia ndungata ciaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndawa ningĩ ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Andũ marĩkia kũigua kiugo kĩa Mwathani nĩ mendaga kwĩ-connect na kwĩyohithania na kiugo kĩu. Na njĩra ya kwĩyohithania na kiugo kĩa Mwathani nĩ ũhoro wĩgiĩ kũheana. Kũheana mũhothi waku, magetha maku ma mbere, your seed, ngatho ciaku. Thĩinĩ wa screen ũrona namba ĩrathiĩ hau wĩra crawl, pay bill number 57116, 57116, account no wandĩke sadaka kana rĩtwa rĩaku. Nayo M-Pesa 0725 74 36 31, 0725 74 36 31. Nĩ wega gwĩ-connect, nĩ wega kwĩyohithania na kiugo kĩa Mwathani nĩgetha nawe wamũkĩre ũrĩa Ngai ekwenda na mũtũrĩre waku. Koguo nĩ wega kũheana, ndũkambie kwĩyũria ciũria nyingĩ na kanitha gũtirĩ. Tigana na maũndũ mau, nĩ rĩathani kuma kwĩ Ngai atĩ guoko kũrĩa guothe gũtambũrũkaga ũkaheana nĩ kuo kwamũkagĩra kĩrathimo. Nĩ ũkwenda kwamũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai? Give, it shall be given to you. Ũguo nĩ ngwenda tũgĩthiĩ na mbere na worship, ũharĩrĩrie sadaka yaku nĩgetha wambie kwĩra ciana ciaku kana mũtumia waku kana mũthuri waku ũrĩa wothe mwĩna hau mũgĩtwĩrorera nĩ ihinda rĩa gwĩ-connect na kiugo kĩa Mwathani through giving. Worship team. Asante, wewe ni mwema. Asante, asante, nasema asante, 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 wewe ni mwema.
asante, asante, nasema asante. Asante, wewe ni mwema. Asante, asante, nasema asante, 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 wewe ni mwema. Asante, asante, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako we Bwana, nasema asante, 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 wewe ni mwema. Asante, oh, asante, nasema asante. Asante, wewe ni mwema. Asante, asante, nasema asante, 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 wewe ni mwema. Asante, asante, nasema asante. Rekei tuhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũgũkũgoca mũno nĩ tondũ we wĩ mwega. Thengio nĩ tondũ wa ndungata iria ithe witũ harĩ na nĩgetha ciheane ũrĩa Mwathani ũmarathimĩte. Ndahoya Ngai ithe witũ ũrĩa ũrathimaga arĩa othe maheanaga, Mwathani ũmarathime na wĩtĩkĩre kũmatheremia. Na harĩa Ngai ithe witũ kĩrĩa megũtuga nyũmba yaku nakĩo gĩkuma, ndagũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre kũmongerera rĩngĩ na rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Mũthamaki. Mũhothi kana kĩo gĩothe Mwathani mangĩheana, ndahoya kĩmarĩrĩrie thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe maragerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩrotuĩka thabihu ithe witũ wa matu-inĩ, kĩrotuĩka thabihu ya kwĩ-disconnect na maũndũ marĩa magereire, ona aratara ithe witũ wa matu-inĩ mana mahat thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Matheru Ngai wakwa marathime na ũrathime mĩhothi ĩno Jehova ĩkĩruta wĩra waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Mwathani twakena Jesu nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩega thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, ona kwarĩrĩra othe Mwathani megũtwĩroreire. Rĩu ndamarĩria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Baba, wĩtĩkĩre kũmagegia Ngai wakwa na kũmonekanĩra nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa wothe Ngai ithe witũ mũndũ arakorwo akĩgerera, we wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na nĩ ũĩkaine kũ-restore. Ndamarĩria restoration thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Baba. Mũthamaki arĩa marwarĩte ndamahoera kũhona, arĩa Ngai ithe witũ matarĩ na mwĩhoko ndamarĩria mwĩhoko, arĩa family ciao Ngai ithe witũ cirĩ na thĩna, Ngai ithe witũ ndaria thayũ tondũ we nĩwe Jehova Shalom, Ngai ũrĩa ũtũheaga thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩu rathima eroreri othe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai, na ithe witũ magegie nao marathime na kĩrathimo gĩaku, nĩ tondũ kĩrathimo gĩaku gĩtirĩ kĩeha ona gĩtirĩ maithori, kĩongagĩrĩra gĩkeno mũno. Na rĩu Ngai wakwa nĩkĩo ndamarĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Matheru nĩ arathime na matingĩrumĩka. Rora othe Jesu ũrathimĩte, acio marathimĩtio kũmarathima. Nĩ twakena Jesu na twakũgoca nĩ tondũ wa wega waku na wĩhokeku waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. No ningĩ ndacokia ngatho. Amen. Mũkĩheana Mwathani amũrathime. Our senior pastor tũtuma nake Pastor Kinyanjui ekũhunjagia Kĩheo TV na receive his greeting. Mwamũkĩre ngeithi ciake na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩroragĩra from Wednesday, Friday and Sunday. Mwathani amwĩke wega. Ũngĩenda all these messages si thĩinĩ wa YouTube Pastor Kinyanjui, hau nĩho ũgũkora all these sermons encourage. Reke ũtuĩke mũndũ ũrĩa ũthomaga na wĩriragĩria kũigua kiugo kĩa Mwathani, na messages ciothe ũgũcikora thĩinĩ wa YouTube. Koguo Mwathani akũrathime ũkĩnyitanĩra na ũkĩrirĩria kũiguaga kuma kwĩ Ngai. Mũgambo wa Ngai noguo mwega. Koguo Mwathani amũrathime, aromũhe aratama, aromũhe aratega, aromwamũrania na arata acio matũraga metho thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu. Mũrata wa ma atũrage wa ma. Mũrata wa ma kwendete torĩa endete. Mũrata wa ma nĩ agwĩkagĩra hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa wĩtĩkio. God bless you. Have a blessed week. No thi na mbere na kũhoya. It is through prayer to overcome thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Never cease to pray. Hoya ũtegũtigithĩria. Arĩa mahoyaga nĩ maheagwo. Mwathani akumio. Wĩrute gwĩtwaraga mbere ya Ngai. Tondũ teithio witũ wothe no umire kwĩ Ngai. Mũrũgamia wa ng'ũki no Mwathani. Twasurrender kũrĩ we nĩ arĩ hinya. Ona wa gũtũnengera kĩhonia gĩa bũrũri witũ
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mũrathimwo mũno from Voice of God Church and Ministries. Gũkũ Kĩno nĩ tũmwendete. Thengiũ nĩ gũtwĩrorera. Have a blessed week na Mwathani amwĩke wega. Amen. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, Yesu yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, Yesu yu mwema, Mungu wetu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, Yesu yu mwema, yu mwema, yu mwema Baba, yu mwema leo, yu mwema, Yesu yu mwema, Chineke edima, Chineke edima, Chineke edima, edima leta edima, Chineke, Chineke we, Chineke edima, edima leta edima, Chineke, Chineke we, Chineke we, yeah.